Tugacokia ngatho nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ hwainĩ ũyũ mwega arĩ kerĩ ga kiumia thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ twagĩũka na kĩondo kĩmbemba-inĩ tũgĩkũmenyithia marĩa magĩtinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngeithi citũ na ithuĩ tũgakĩhoka wĩ mũhoro na wĩ mwega harĩa hothe ũkĩrĩ. Twĩtĩkĩrie twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro hwainĩ ũyũ. Section 22 of the Elections Act says that. So it's not something the commissioners come up with. And if anybody wants to go to court, I think they are free to do so. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati kũria arĩa mataiganĩire na watho wa ahũranĩri a iturwa ciothe gũkorwo na degree athiĩ igoti-inĩ akaregane na watho ũyũ. Arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE makaingĩra kĩrathi gĩa form 1 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Borithi mwena wa Thika nĩ marethana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũroragire mwendwa wake mũthenya wa ira. That is personal view. That is not government policy. Andũ a Kiambaa ndĩramũhoya mũtigathikĩrĩrie propaganda ĩyo nĩ ũndũ thirikari ĩrutagĩra andũ othe wĩra. Na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya gũkĩrĩrwo nĩ mĩario atuhũkire mũthenya wa kiumia kambĩini-inĩ cia Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nyarari ya Gĩkũyũ na Mũmbi ĩrĩa ĩkĩhataga riko na mahiga igũrũ. Ngakũnyita ũgeni hwainĩ ũyũ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ndikĩrĩ wika mwena ũrĩa ũngĩ na njĩra ya ũtaũri wa ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Twambĩrĩrie arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2020 makaingĩra thukuru kwambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Arutwo 36,254 nĩo macagũrĩtwo kũingĩra thukuru cia gĩkĩro kĩa national. Arutwo 17,402 nĩo airĩtu na imwana nĩ 18,848. Ngina wa Wandurwa nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Arutwo othe arĩa megwatĩire marks 400 gũthiĩ na igũrũ kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka wa 2020 rĩu nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra o mũndũ mweke thĩinĩ wa thukuru cia gĩkĩro kĩa national hamwe na thukuru ingĩ cia kaunti iria ciambatĩririo ikĩro. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria thukuru kũrĩa arutwo metĩtwo, Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte mũtaratara ũyũ ũrĩa ũratabanirio kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kompyuta nĩ ũrahũthĩrire waragania hatarĩ gũtigĩrĩra mũrutwo o wothe. In the selection, we have strictly applied the principles of equity, fairness, merit, transparency, inclusiveness, and affirmative action. Faith Mumo mũrutwo wa mbere ũrĩa wegwatĩire marks 433 egũkorwo akĩingĩra thukuru-inĩ wa Kenya High. Rĩrĩ mũrunawe wa kerĩ Samuel Wanyonyi ũrĩa wegwatĩire marks 430 etĩtwo thukuru-inĩ wa Mang'u. We have placed every child in the government school. For those very senior government people who can afford, for example, to take a child to Kabarak, why don't you take your child there instead of saying, displace this junior, displace this one, and put mine there? Arutwo 36,254 nĩo metĩtwo thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa national, 17,406 arĩ airĩtu na anake 18,888. Arutwo 1,827 nĩo metĩtwo thukuru-inĩ cia arutwo arĩa marĩ mawathe 536 marĩ airĩtu na anake 1,291. Arĩa megũkorwo makĩingĩra thukuru-inĩ cia kaunti iria ciambatĩririo ikĩro nĩ arutwo 277, 95,646 arĩ airĩtu na anake 105,431. We managed to place an additional 667 learners from slums in urban areas and urban and informal settlements in national and extra-county schools. Ona kuhanora ũguo Magoha nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa arutwo macagũrire thukuru, kuona thukuru imwe ciragucĩrĩirie makiri ma arutwo ikĩringithanio na mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo. Hamwe na thukuru ici nĩ thukuru wa Nanyuki High ũrĩa ũragucĩrĩirie makĩria ya arutwo 150,000 ĩkĩringithanio na mĩeke 384 ĩrĩa ĩrĩ kuo. Thukuru wa Kabianga High ũragucĩrĩirie arutwo 142,640 ũkĩringithania na mĩeke 480. Thukuru wa airĩtu wa Alliance naguo ũkĩgucĩrĩria makĩria ya arutwo 100,000 ũkĩringithania na mĩeke 384 ĩrĩa ĩrĩ kuo. Given your first choice to a school you are definitely not going to, when they look at your second choice, there are so many people who have applied to that school as first choice, so they will not take you. Rĩu aciari marĩ na ihinda rĩa kwĩharĩria kuona arutwo aya matanyĩtwo kũingĩra thukuru-inĩ mweri-inĩ wa kanana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Haya, thengio muno makiria Ngina wa Wandurwa nĩ riboti ĩyo, na haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkũrĩria kĩũria gitũ mwĩroreri wa Kameme TV. Na kĩũria gitũ nĩ gĩkĩ: hihi mwana waku nĩ amũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya thukuru ya secondary ĩrĩa etĩtwo? Na hihi we ta mũciari nĩ ũkenereire thukuru ĩyo etĩtwo? Hihi mwana waku nĩ amũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya thukuru ya secondary ĩrĩa etĩtwo? Na hihi we ta mũciari nĩ ũkenereire thukuru ĩyo etĩtwo? Twarĩrie kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook, nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu na gũthiĩ na mbere na gũcithoma tũgĩthiaga na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Haya, tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ. Mũndũ wothe ũtaiganĩire na mũrũgamo wa IEBC wĩgiĩ ahũranĩri gũkorwo na degree nĩguo metĩkĩrio kũhũranĩra itĩ cia kĩũteti arĩ na rũtha rwa gũthiĩ igoti-inĩ na kũregana na watho ũcio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati nĩ ũheanĩte ũtaaro ũcio. Rĩrĩ ndeto ĩno ĩgucĩrĩirie woni ngũrani, amwe makĩonekana kũnyita mbaru na angĩ makĩaga kũiganĩra. Toria Kimani wa Ngũnjiri aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. All candidates in the 6 elective positions come the next general election must have a university degree to be able to qualify to run for office. Mũrũgamo ũyũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka IEBC ũrĩa ũrarutirwo mũthenya wa ira nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati wĩgiĩ ahũranĩri othe gũkorwo na gĩkĩro kĩa mathomo kĩa degree nĩguo metĩkĩrio kũhũranĩra iturwa cia kĩũteti nĩguo ũtuthũrĩte woni ngũrani kuma kũrĩ atongoria matiganĩte na mũingĩ. Matigire andu aria athomu, mundu ungihota kwaria githungu kuria uguo bunge-ini, mundu ungihota gukuhitukia biru, mundu ungihota kwaria na andu hau hangi nie ndiũĩ. Chebukati, twagucokeria ngatho. Andu aingi mena degree thiini wa bunge na warora thaa ici bũrũri ũyũ witũ kwĩna corruption, kwĩna maũndũ maingĩ moru mũno. Na woni ũyũ tiguo ũragarũra mũrũgamo wa IEBC, Chebukati agĩtĩtĩrithia atĩ IEBC kũrũmĩrĩra watho ũyũ na kinyi na mũndũ wothe ũtaiganĩire agĩtarwo atacũkie makinya marĩa maheanĩtwo nĩ watho. Section 22 of the Elections Act says that. So it's not something the commissioners come up with. And if anybody wants to go to court, I think they are free to do so. Or Parliament can revisit the issue by way of legislation. We have no problem with that. IEBC rĩu yugĩte ĩrarutithania wĩra na rũhonge rwa gũthũrima ikĩro cia mathomo KNQA nĩguo gũtigĩrĩra maratathi marĩa makarehwo nĩ anyoteri othe nĩ mathũrime. Kũringana na maumĩrĩra ma ndari ya mwaka wa 2019 no gĩcunjĩ gĩa 3.5 kĩa Kenya othe marĩ na gĩthomo nginyagia gĩkĩro kĩa degree, na rĩu mathabu maya nĩmo mombĩte mũthingi wa kĩama kĩa mbunge cia kaunti guothe bũrũri-inĩ CAF Kuga nĩ magũthiĩ igoti-inĩ kũregana na mũrũgamo ũyũ. We support that idea, and where challenges arise, those should be handled administratively. To be a legislator, you need a basic education level to understand the legal premises that you are supposed to be doing. Because the work of the legislature is to ensure we have good laws in our country. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho kĩahĩtũkirio mwaka wa 2016 no ningĩ gĩgĩcoka kwamba kũrũgamio nginyagia mwaka wa 2022 rĩrĩa gĩbatiĩ kũrutithio wĩra. Na ũrugarĩ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie ndeto ĩno rĩu arĩ dalili ya kuonania ũhotekeku wa atĩ kwaya gũkorwo na rĩendekithia o rĩngĩ rĩgũtwarwo thĩinĩ wa mbunge kũgarũra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho. Thirikari nĩ ĩrorie vandũ vau tondũ no makore mavĩtĩrĩte mwananchi mũno kũmaringĩrĩria mũndũ. Gwako nĩ makuga MCA akorwo ana degree koguo job group yake ikorwo ĩ igũrũ ta ya MP, inge nake president yetwe akorwo ai professor. Mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa watabanirio mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, MCAs nĩ maheanire mũrũgamo wao wĩgiĩ ndeto ĩno kũrĩ President Uhuru Kenyatta, na arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mendaga mahingĩrio nĩguo manyite mbaru riboti ya BBI. Nĩ moririe atĩ watho wa atĩ no nginya mũndũ akorwo na digiri nĩguo arũgame gĩturwa wambe weherio. Gũtirĩ handũ tũtarĩ. Asante sana kwa kuja. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩhoko wa arĩa matarĩ na digiri na marĩ na kĩoneki gĩa kũrũgama ũgũtigara harĩ mogarũrũku mothe mangĩtabanĩrio watho ũcio, kana hihi rĩathani rĩa igoti rĩngĩheanwo mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, na kwaga ũguo cioneki cia kĩũteti cia andũ aingĩ cigũtigara cirĩ o cioneki thĩinĩ wa gĩthurano kĩroka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Atũrĩ ciĩgiĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩteanĩirie gũkorwo na ũhotekeku o wothe wa gũtabania ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge kumana na ũnyihu wa mahinda, ũndũ ũrĩa umanĩte na kwaga gwa kĩgĩna kamĩtĩ-inĩ ĩno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati, IEBC ĩrĩ na mũbango wa kwambĩrĩria ũthũrimi ũyũ wa mĩhaka ona yamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa magaĩirwo bajeti-inĩ ya bũrũri, no ĩndĩ mĩhang'o ĩno nĩ kwamba kũrũgamio mwaka ũkĩte nĩguo kamĩtĩ ĩno ĩhote kũrongoreria ũtabania wa gĩthurano kĩnene, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura Wagunya aratũtarĩria. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩthiĩte na mbere kũrugũria mĩtaratara ya meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa ũmũthĩ marugũrĩtie mũtaratara wa maũndũ marĩa megũtabanio nĩ kamĩtĩ ĩno arĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano gĩũkĩte. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Wafula Chebukati ahithũrĩtie itanya rĩa kwambĩrĩria mũbango wa gũthũrima mĩhaka ya icigo cia ũmbunge, ona gũtuĩka mũbango ũyũ nĩ awĩkĩrĩire nganja ya kũrĩkĩrĩra kumana na ũnyihu wa mahinda mbere ya gĩthurano kĩnene. The commission has scheduled all the activities required for boundary reviews. A process, and that process is ongoing. We shall stop at some point before the elections and then restart it after the elections. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 89 gĩa gatiba ya bũrũri, IEBC yagĩrĩirwo gũthũrima mĩhaka ya icigo cia ũmbunge gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩa mĩaka 8 na 12. Mũtaratara ũrĩa no nginya ũrĩkĩrĩre mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene, wona akorwo ti ũguo ũthũrimi ũcio ũtĩrĩrio nginya gĩthurano kĩrĩa kĩrũmĩrĩire. Ũndũ ũyũ arĩguo ũroneka kũritũhia ithabu rĩa IEBC kuona maratanyĩte gũkorwo marĩkĩtie ũthũrimi ũyũ mbere ya gĩthurano kĩnene, no Chebukati akaũkuruhania na gũkorwo matahetwo kĩgĩna gĩa kũũtabania. The election operations plan, which has been launched today, has the timelines up to 9th of August next year when the election will take place. And the last couple of years we have not been sleeping. We have been working towards the general election, with the limitation, of course, of funding, where we could not roll out most of the activities like voter education, voter registration. But now that we have some budgetary allocation, we shall then fast track those activities. So Chebukati ningĩ nĩ ahũthĩrĩte igongona rĩa ũmũthĩ gũtarĩria wĩharĩria wao harĩ gũtigĩrĩra nĩ magakinyanĩria gĩthurano kĩa ũma na waragania, kũrĩa manyitanĩire na rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ceceni ciothe cia ũikia wa kura nĩ inyitithanĩtio wega na netiwaki ya 3G nĩguo gũtigĩrĩra maumĩrĩra mothe magatarĩrwo na kũrĩkĩrĩra ceceni-inĩ cia ũikia wa kura. The issues of servers, We shall work with the media and meetings lined up with the media fraternity so that election results are in the polling station. That is what it is. At every polling station after counting, those are the results. Issues of transmission should not be an issue that should affect elections in any way. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ anyiti itemi kuma honge ingĩ cia thirikari arĩ hamwe na rũhonge rwa magoti, kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC hamwe na ingĩ. Gũkũ othe aya meranĩire kũnyitĩrĩra IEBC harĩ gũkinyanĩria ithurano cia ũma na waragania. In highlighting boundary delimitation, the IEBC has made our work infinitely easier, and we as a commission are looking forward to partner with the IEBC to make and keep the peace. So what is at stake is the fear that if we are out of government, what are our chances in this country? Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tuthumure na riboti ya Mwaura Wagunya, ndugetikire gugithie kuraihu ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho. Komesha corona na Petals. Petals Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wahĩtũka exam ũkaheo smart card driving license. Rĩu Petals Kenya Driving School tũkũreheire hongera special offer ya 30% kũrũmbũiya arutwo arĩa mararĩkirie form 4. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre hongera special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0706 212103. Petals Kenya, shule ya Wakenya. Nĩ ndamũgeithia, njĩtagwo Esther Wagura, CEO wa Resedi Homes. Ta imagine atĩ rĩu no wĩgwatĩre nyũmba cia 2 bedroom gũkũ Kabati town, ndagĩka 10 tu kuma Thika town na mirioni 2,550. Ndihĩtĩtie ngiuga nyũmba ya 2 bedroom nĩ 2.55 million. Deposit ũkarĩha 500,000, balance ũkarĩha na mĩeri 12. Nyũmba ici ci kũndũ gũkũru mũno na gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Estate ĩno ĩhutĩtie rami, thitima, maĩ, mathukuru ona thibitarĩ ciĩkuo. Nĩ ũndũ wa affordability ya nyũmba ici no wĩgũrĩre, ũgũrĩre mũciari waku kana mwana waku mweherere mathĩna ma rent. Ũngĩenda kũ book site visit, hũra thimũ ĩno 0728 444 222 kana 0700 44 4422. Ofici citũ ciĩ West Park Suite, Parklands. Resedi Homes, quality affordable homes. Waja toka Nyeri. Siku ile nilipigiwa simu. Ndio. Nilisikia vizuri na nikaruka nikaambia my daughter kuja uone nimejishindia. Hii tatua ni ya ukweli. Ndio, hii vacuum cleaner hii ni yako. Yes. Nimesema asante. Na wale hawajacheza waanzie saa hii kucheza. Tatua ni ya ukweli. Wacheze tatua. Okay, hii mashine unaipangia namna gani? Nipangia nitaanzisha biashara yangu. Ndio sitakuwa nikilima tena. Tatua namba tatu ushinde. Nĩ wĩriragĩria kana kũnyotera thenema mwaki mwaki. Kimemshika tumaitoka hivi na mtoto wangu juu. Rĩu Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tuanze sasa mtazamaji, mtaani shasha mtaani manze na kuambia ni kitanzi wala. Nĩ o mũthenya wa kiumia nginya mũthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Unaona, lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo matandike, watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda, watakuunda kitu gani? Naguo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciehanda thaa 10 nginya 12 cia hwaĩ-inĩ. Bas, na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Tugacokereria oro rĩngĩ thutha wa gũthũmũra na tutanakiamba gũgĩthiĩ na mbere, reke tũkũririkanie kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩa hwaĩ-inĩ ũyũ. Kĩũria gitũ tũrakũria, hihi mwana waku nĩamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya thukuru ya secondary ĩrĩa ĩtĩtwo, na hihi nĩ ũkenereire thukuru ĩyo ĩtĩtwo? Korwo ũgĩtũikĩria macokio maku kwitukira rurenda rwa Facebook ni ruo Kameme TV Kenya, na nigukorwo ngithoma mamwe ma macokio maku kana ndumiriri ciaku tugithiaga na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Tuthie na mbere gukinyaniria muthia-ini wa kiumia giki, ministry ya kigina ni kurekereria muigana wa ciringi bilioni 38 kuri thirikari cia county thutha wa kanjo ya magavana kuheana mukana wa kurugama kwa motungata gugikinyaniria tariki 24 mweri uyu. Minister wa kigina Ukur Yatani ni woheanire riboti ino riria igukinyitie mbere ya kamiti igie kigina ya Senate. Toria Wanjiru wa Boro aratutariria. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna nĩkuo minista wa kĩgĩna Ukur Yatani egwĩkinyĩtie thikũ ĩmwe tu thutha wa kanjũ ya magavana kuga nĩmekũrũgamia motungata matiganĩte kaunti-inĩ kũrũmĩrĩra kwaga kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere motungata macio. Yatani augĩte harĩ bilioni 102.6 iria ministry ya kĩgĩna yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria kũrĩ kaunti-inĩ, bilioni 38 nĩcio igũkorwo ikĩrekererio gũkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ cia mweri wa 3 na mweri wa 4. Balance for March therefore will be remaining with 2 months, and the 2 months we want to also struggle and try to settle the amount for the month of May, which is about 25 billion. It's very likely that the amount for June will most likely go to the next financial year. And as we did last year, we'll use this opportunity then to give it priority. Kaunti nĩ ciũrĩtio gũkorwo ikĩigĩrĩrĩka guoka nĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna. Yatani akiuga nĩ makoretwo makĩamũkĩra mateta kũrĩ arĩa makoretwo magĩtwarĩra kaunti kandarathi, no na gũtuĩka kũrĩ na imwe cia kaunti irĩ na kĩgĩna itahũthĩrĩte. Failure to pay pending bill now is not prudent management of finances, and also failure to utilize money. The reason as why you keep your budgeted for is to spend for service delivery or undertaking of certain development intervention. It's clear that if now you don't spend your money, something's not right. Either you are failing to pay bills or you are not implementing. Maya mokĩte o rĩrĩ magavana mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ministry ya kĩgĩna. Gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua akiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩrekererio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka amu mathibitarĩ matirĩ na ndawa. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Mũmbi wa Igũrũ akiuga motungata kũrĩ mũingĩ nĩ magũtharara. We know we have challenges, lakini this idea of this habit of taking for granted county governments has to stop. Turenda kũgũra ndawa, andũ nĩ marathiĩ thibitarĩ makaga ndawa, koguo tũrarĩirie National Treasury tũramera please matũĩtĩkĩrie kũheo mbeca citũ financial year ĩtanathira, nĩ ũndũ ona financial year yathira rĩu mbeca kwĩna iria ciũraga iria ciĩtagwo cia recurrent, koguo ndũngĩtũhe mbeca ndagĩka ya mũico Tucoke twĩrwo nĩ ciora nĩ ũndũ tũtinacitũmĩra na ndũnatũhe kamweke ga gũtũmĩra, na twĩna pending bills nyingĩ mũno. Gĩthiũrũrĩ gĩkĩ gĩa kĩgĩna gĩũkĩte o rĩrĩ gũtigarĩte ciumia 2 mwaka wa kĩgĩna gĩa thirikari wa mwaka wa 2021 2022 wambĩrĩrie. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Borithi mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũroragire mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19 mararĩ ndũgũ thukuru-inĩ ũmwe wa university mwena ũyũ mũthenya wa ira. Kũringana na arutwo arĩa mareyoneire gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ, moigĩte Celestine Muvengei arathecangirwo na kahiũ gĩthũri, mũgongo na mbaru. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtanda kĩrĩa Celestine Mutengei, mũrutwo wa mwaka wa kerĩ thukuru-inĩ ũmwe wa university mwena wa Thika, araikarĩire mũthenya wa ira mbere yake kũhithũkĩrwo nĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũrerĩkana mararĩ ndũgũ ya kĩwendo. Mutengei ũrĩa ũrathomaga mathomo megiĩ ũtungata wa mũingĩ arahithũkĩirwo mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ akĩrĩa irio cia hwaĩ-inĩ marĩ na arata ake arĩa maikaranagia nao. So juu aliingia tu akasimama hapa hivi, so Seli amekaa chini, so Seli akamwangalia ako like ndio huyu mimi. So kusema ndio huyu mimi, akamwambia we msichana, ulikuwa unafikiria sitai kupata? Hivyo tu akisema tu, bado tu anaongea na upole tu, we msichana, ulikuwa unafikiria sitai kupata? Alikuwa ameweka mfuko, mkono kwa mfuko. Then akatoa tu kisu all of a sudden tu hivyo, na akaanza hivyo stabbing hivyo tu hivyo tu. Arutwo aya matarĩirie mũndũrũme ũcio araingĩrire na arahinga mũrango na kwambĩrĩria kũmũthecanga na kahiũ gĩthũri, mũgongo, mũtwe na mbaru, na thutha wa kũrĩkia kũmũgera ngero ĩno arethara. Hatukuwa tunajua hata kumbe anamdunga. Tulikuwa tunafikiri yaani tumeshangaa mbona watu wana fight. Tulikuwa tunafikiria anamslap ama sijui anamfanyia nini. Guy. So anyway, after juu alifanya so fast, anaharakisha lakini yani it seems hata ilikuwa target yake ilikuwa kwa shingo, because unaona kame focus. So after that ndio nika notice alikuwa ameingia na akafunga mlango. That is when alikimbia na akafungua mlango. So fenya alifungua mlango akakimbia tu nje. So hiyo unaona sasa fenye tulipiga nduru, kila mtu ako confused and anashangaa, watu wanajifungia kwa rooms. Ona gũtuĩka makaya mao makũmũhonokia kuma moko-inĩ ma mũndũrũme ũcio matinagĩa na umithio, thutha wake gwĩthara maramũtharire hatarĩ kũrĩa marĩgu na kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Thika kũrĩa arakuĩrĩire. Condition yake haikuwa mbaya sana, though alikuwa amebleed sana, alikuwa amelose damu mingi. Hakuwa anaongea. Nĩ gĩko gĩtigĩte arutwo aya na kĩmako, rĩu makĩhoya honge cia ũthuthuria kwĩhĩka gwethana na mũndũrũme ũcio ũrĩa kũrerĩkana gũtiga kahiũ karĩa arahũthagĩra nyũmba-inĩ ĩyo. Lazima alipie kitu amefanya, juu kitu amefanya hiyo ni unyama. Sio kitu poa. Selea kwa mtu wa kukua na ati hata anaongelea mambo na boyfriends ama nini na nini. Alikuanga mtu mwenye ako focused, unaona? Hapendi hizo story. Ye hata mkiongelea story na nini yeye anakuanga tu ametulia. Munene wa borithi mwena wa Thika akiaria na njĩra ya thimũ oigĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria, akĩranĩra gwĩkio ngono kwa mwĩkũĩrwo ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Ĩyo nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria, na gũtikĩrĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie nĩ watho gũkorwo akĩgera na ngero ta ĩyo. Koguo maabitha ũthuthuria no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩtabania ũthuthuria bara nginyo wĩgĩmainie na njũragano ĩyo ya Magigi. Aya, tũtanamba gũgĩikĩria tũgũkũrĩtie hihi mwana waku nĩamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya thukuru ya secondary ĩrĩa ĩtĩtwo na we nĩ ũkenereire thukuru ĩyo etĩtwo. Francis Muhia ũrauga nĩkĩ kĩratũmire thukuru ũyũ witũ nĩ thukuru wa Gĩtamaiyũ High wĩ Ruiru wage kũhe marũa arutwo amwe a nanja ta arĩa mararĩ na marks 400 maugire thukuru ĩtuĩke ya andũ a itũũra. Haya, Tabi Njoki ũrauga sasa mtoto ako Nairobi ataendaje shule iko Kuresoi North na ni day school. Kũrĩ aciari angĩ magĩtetete ciana ciao ciĩ gũkũ Nairobi na magĩtĩtwo kũndũ kũraihu kana kaunti kũndũ kũraihu na kũrĩa magĩtĩtwo metĩtwo thukuru cia ndĩ. Reke tũgĩikĩrie no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ciaku, koguo ndũgagĩthiĩ kũraihu. Ginlad Housing Development Company Limited rĩu nĩ makũreheire mid-year offer kũrĩa marakwenderia broti na thogora mũhũre ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwendagĩria 200,000 rĩu nĩ 180,000, nacio iria marakwendagĩria 300,000 rĩu cikũrũkĩtio nginya 280,000. Mwena wa Kĩrĩma Mbogo nakuo broti iria marakwendagĩria 300,000 rĩu nĩ 250,000. Limuru Mũtarakwa Rwambũri ofa nĩ kuma 450,000. Ginlad Housing nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0742 819 000 kana 0724 252828 kana 0800 720 819 kana ũmacerere Gĩthurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika nĩ Victory Plaza 4th floor room 408. Ginlad Housing, where plots are affordable. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mi nilifurahia sana wakati nilisikia nimewin loto, kwa sababu nimekuwa nikicheza sijawin, lakini naona watu wana win, wanapokea mamilioni. Najaribu ya box pia napata sijawin, lakini nikajipatia moyo nikasema kama hao wamewin hata mimi nitawin, because I needed money ndio niweze kuendelesha haka biashara, niweze kulipa ka school fees kidogo, na pia niko na mjengo. Kuna another draw ya marafiki na una win 1 million unapewa another 1 million ya ma friends. Kwa hivyo endeleeni kucheza tupate hizo 2 million. Changamka, cheza loto. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria, tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa wauga dynasty na hasara rĩ, nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko. Mũthuri mwega na mũtumia mwega e hakiri-inĩ ciaku. Na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesu augire atĩ ni I will build my church. Na tukeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tukagwa kĩharo tukebarita in style. Aiyĩtwo nĩ suga mami mũkawa kĩarie. Oya tuo gũtuĩka mũrata waku. Kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha O nginya rĩahiũhie ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marĩ kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai. Ĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni rĩngĩ ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ hamwe na mũrunawe wa kaunti ya Kiambu Gavana James Nyoro nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya kũrũmĩrĩra mĩario yake ya mũthenya wa kiumia akiuga wona andũ a Kiambaa maga gũgacagũra mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee thirikari nĩ ĩgatiganĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gavana wa Igũrũ nĩ augĩte mĩario ya Kĩmunya nĩ ya gũthũkĩria mũtongoria wa bũrũri rĩtwa kuona eta president akoretwo agĩtungatĩra mũingĩ wothe hatarĩ mũthutũkanio. Mũthenya ũmwe tu thutha wa kĩama kĩa Jubilee kũrugũria kambĩini ciakĩo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ atongoria ikĩro itiganĩte kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Karĩri Njama. Amwe a atongoria nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mĩario ya mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri na nowe mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Amos Kĩmunya. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ hamwe na gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro nĩ mamenereirie mĩario ya Kĩmunya ya kuga atĩ nĩ gũgũkorwo na mũthutũkanio harĩ ũgai wa kĩgĩna thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge angĩkorwo mũingĩ wa gũkũ ndũgathura Karĩri Njama ũrĩa nĩwe ũrarirũkia na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Andũ a Kiambaa rekei ndĩmwĩre mwaga kũnengera Karĩri wa Njama rĩ no ngangĩkakĩrora andũ a Kiambaa ona bilioni icio mũrerwo ci barabara-inĩ tũinyuĩ mũracienda angĩkorwo mũgũthura mũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra na thirikari rĩ onacio nĩ ikorĩra. Gavana Nyoro nĩ athiĩte na mbere na kuga mĩario ya Kĩmunya nĩ mũrũgamo wake kĩũmbe no ti mũrũgamo wa thirikari kana wa kĩama kĩa Jubilee, gũkũ akĩũria atongoria arĩa maratabania kambĩini ciao gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo makĩaria na mwario ũmwe ũndũ ũrĩa ũtakũrehe ngũĩ kana mũgayũkano. That is personal view. That is not government policy. Watu ya Kiambaa, I know they will make a decision and give us the Jubilee candidate. We went there yesterday. We can see the mood, but they are not going to be subjected to threats. Hakuna mtu atatoa pesa kwa Kiambaa. If anything, tutaweka pesa huko hata sasa sisi kama county. Akinyita mbaru uge ũyũ wa Igũrũ ugĩte kũrĩ na andũ marĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee na matanya ma gũthũkĩria mũtongoria wa bũrũri rĩtwa, akiuga mĩario ya Kĩmunya ndĩkagiritanio na kĩama kĩa Jubilee kuona ũtongoria wa president ndũrĩ na mũthutũkanio harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri, gũkũ atongoria makĩũrio mahe president mweke wa kũinĩkĩrĩria itĩna rĩake na gĩtĩo. Koguo andũ a Kiambaa ndĩramũhoya mũtigathikĩrĩrie propaganda ĩyo nĩ ũndũ thirikari ĩrutagĩra andũ othe wĩra. Thurai Jubilee Party nĩ ũndũ nĩyo ĩrarora andũ ũrĩa magĩrĩire, ĩgatwakĩra bara citũ. Atongoria aya erĩ nĩ morĩtie mũingĩ wa Kiambaa gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa ũkũgacĩrithia gĩcigo gĩkĩ na kũrehe ũthii wa na mbere hakuhĩ nao rĩrĩ gĩthurano kĩnini gĩtanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 15 mweri ũkĩte. Thutha wa gũikio ngono ithe wa kana ka mĩaka 7 karĩa karanyagĩtio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gagĩtwarithia ngari mũthemba wa Prado nĩakinyirio igoti-inĩ rĩa Kandara na etĩkĩra thitango ya gwĩtĩkĩra mũrũwe atwarithie ngari atarĩ na marũa. Ayub Muigai nĩetĩkĩrire thitango ĩno na ahũrwo faini ya ciringi 20,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 3. You are the one who is driving this car? You drive? Do you drive? Say, tell me I drive. Ayub Muigai akinyirio igoti-inĩ rĩa Kandara ũmũthĩ thutha wa mũrũwe wa mĩaka 7 gũkorwo akĩnyaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agĩtwarithia ngari mũthemba wa Prado atarĩ na marũa ma gũtwarithia ngari. Muigai agĩtetera oigire we atwarĩte ngari yake ĩgathambio na thutha wake gũcendũka hanini na gũtiga mũrũwe ngari-inĩ, agĩcoka akorire amĩoete na kũmĩegutia harĩa yathambagĩrio na hau nĩho ahũrĩirwo mbica. Thutha wa gwĩtĩkĩra thitango, Muigai ahũrirwo faini ya ciringi 20,000 kana ahorio cũrũ njera ihinda rĩa mĩeri 3. Nakuo mwena wa Kĩgumo, cira wa raia erĩ a bũrũri wa Nigeria arĩa maikirio ngono na gũthitangĩrwo mahĩtia ma kwendia ndawa cia kũrebia mwena wa Keno nĩ ũthire na mbere, kũrĩa bũndi ĩrĩa matuĩrĩirwo ya kũrekererio nayo ĩnyihanyihirio kuma ciringi mirioni 2 nginyagia 500,000 o mũndũ. This court lacks material at this stage to review the bond terms. However, I will allow an alternative cash bail of 500,000 Kenya shillings for each of the accused persons. Ona kũrĩ ũguo, mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ ahũrirwo faini ya ciringi 100,000 kana kĩoho kĩa mĩaka 2 kumana na kwaga kwerũhia marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ marĩa ihinda rĩamo rĩathirire mwaka wa 2019. Has reviewed the pre-sentence report, which basically points out that the second offender did not have money to review his visa because his business was down due to lockdown. As the court noted above, the lockdowns and with regards to the pandemic happened from March 2020, much later after the visa for the second offender had expired on 6th of April 2019. Cira-inĩ o ũyũ nake abithaa mũnene wa DCI wa Murang'a South David Cheriot nĩerĩgĩrĩirwo gũgatuĩrwo nĩ igoti tarĩki 16 mweri wa 7 nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa igoti wa gwĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩa cira ũyũ maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio gũtarĩ gĩtũmi gĩa kũrega gũcokeria ekũĩrwo aya erĩ thimũ ciao nĩguo mahote gwĩtia ũteithio wa bodi kuma kũrĩ famĩlĩ ciao. Lakini mpaka wakuja na hizo masimu kotini, warrant ya arrest bado iko kotini. Tunangoja mpaka 13th July 2021 koti itafanya vile itafanya uamuzi wake na kutuambia kwamba kweli kama huyu DCIO amefanya makosa, tumshike tumrushe ndani ama tumchape fine pia yeye. Are you serious? You are the one who is driving this car? You drive? Do you drive? Say, tell me I drive. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aya, thengio Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkĩrĩ na mũndũ ũretwo mjeshi haha etagwo Chege, we arauga no mwĩthikiri ũyũ gũtwarithia. Ũcio nĩ mwana wa mĩaka 7 na nĩ arahota kũgata kĩbara. Waki wa thoko ya kĩrĩu ya Kangari Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ wambĩrĩirie thoko-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrakwo na mũigana wa ciringi birioni kana mirioni 342 ĩtanyĩte kũguna aikari a gũkũ arĩa aingĩ ao nĩ arĩmi nĩguo makonaga kũndũ gwa kwenderia indo ciao na wona yarĩka ĩgũkorwo na onjoria 600. Ona kũhana oro ũguo, endia a thoko arĩa mathamĩtio nĩguo thoko ĩyo yakwo nĩ mahoete makĩrwo cioro na macoke maheo maĩ matheru harĩa mararutĩra wĩra kwa ihinda rĩrĩ. Taũni ya Kangari mwena wa Kĩgumo Murang'a nĩyo taũni ĩrĩa nene mũno harĩ mataũni mothe kaunti-inĩ ĩno, na gũkũ nĩkuo njamba ya wĩyathi yetagwo Cibũ Njiri wa Karanja yaumĩte. O gũkũ Kangari nĩkuo kũrĩ thũgũrĩ mĩthemba mĩingĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mũmbunge wa Kĩgumo Wangarĩ wa Mwanĩki kũhoya mwako mwerũ wa thoko ya Kangari ũrĩa thirikari yaheanire. Tũrĩme biũ, niĩ nĩ ngũrehe hĩndĩ ta Veg Pro na Sunripe arĩa matwaraga indo thoko rũraya moke mamuonie ũrĩa mũrĩpackĩnjaga indo cianyu na ũrĩa mũrĩkũragia na ũrĩa mũrĩhũthagĩra ndawa. Aki thoko ĩno o gwata onjoria arĩa marĩ na mwĩhoko mũnene nayo makĩyaria hĩndĩ ya gũthũrimwo kwa waki ũyũ nĩ County Commissioner wa Murang'a. Mũndũ arehe indo ciake nĩ ikũhota kũigwo handũ itegũthũka na ihenya, mũndũ ũrĩa tugaga ũhoro wa kũ extend shelf life, na nĩ tũramenya atĩ thoko ciothe nĩ ikoragwo hena gĩko kiumaga kuo, no ikorwo gĩko kĩa maĩ, no ikorwo na gĩthũngũ tuga ũhoro wa liquid waste, na tũrehe harĩ gĩko kĩngĩ kiumaga ti ta maĩ, nĩ ta solid waste. Nĩ ndĩracokeria thirikari nene nĩ ũndũ wa gũtwĩrĩra thoko na ĩgacoka ĩkahinga thoko yambatĩte mũno nĩ ĩrakwo. Wa mbere nĩ twakenire mũno nĩ ikinya rĩrĩa Wangarĩ wa Mwanĩki oire Agĩũka na andũ a ministry magĩcora thoko na ĩkĩambĩrĩria. No ihinda-inĩ rĩrĩ onjoria aya matiratatĩka kuona matirĩ na kĩoro o gwata ciara cia mahuti, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehĩtĩre thirikari ya kaunti ya Murang'a. Twamahe ultimatum ya 2 weeks tuheo kĩoro tondu agũrĩri arĩa maroka gũtũgũrĩra hamwe na ithuĩ twendagia gũkũ Kangarĩ tũrathiĩ kĩoro na gũkũ mahuti-inĩ. Rorero icio ya takataka nĩ tondũ tikakũnyitwo nĩ mĩrimũ na yaga gũkinyũkio ikinya ona ithuĩ tũrĩ aikari a Kangarĩ tũtikũrĩha igoti rĩngĩ angĩkorwo tũtirĩ na services tũraheo iria ciagĩrĩire. No ũrĩire nĩgetha ũheo kĩoro na nginya ciringi 50 cia kũgũra irio ndũrĩ, ũkoria atĩrĩrĩ kĩoro wa mbere kĩoro koguo na tũkĩragwo kwĩna korona ona ndĩraigua kanyamũ gaka ta ingĩgate tondũ Kangarĩ gũtirĩ korono. Harĩa kĩanda nĩ harĩ mũgũnda warĩ wa kaburi. Wathiĩ county government nĩ tũkoretwo tũkĩũria mũgũnda ũcio kana no twĩkĩrwo bacon ĩ, na arĩ ũkĩrutwo na waga gũteithia andũ aya a thoko rĩ, andũ a stage ya namuna Kĩgumo Traveller rĩ makĩgĩe stage ĩ na cioro handũ mangĩthiĩ. Maĩ namo nĩ maruo amu matahagwo rũĩ magacoka kwendio na mĩtũngi. Na project ĩrutĩte maĩ gũkũ na mĩberethi mĩnene, tũtirĩ tuona mĩberethi ĩhana ũguo, so tũrahoya ithuĩ aikari a Kangarĩ twambe tũheo maĩ magĩcoka gũikũrũka na gũkũ kĩanda. Kwĩna mĩberethi ĩreketio gũkũ ya Makutano project na nĩ twerirwo atĩ maĩ macio nĩ makaingĩra mwena wa ngũrwe-inĩ tondũ mwena wa Makomboki hena project ya Gĩkakima, maingĩre ngũrwe-inĩ maire moke maikũrũke irima maikũrũke marĩira mahe andũ othe maĩ nginya Kangarĩ taũni. Na mathĩna ma aikari a Kangarĩ matigũthiragĩra hau kuona marĩ ona matata ma ene kandarathi arĩa maugĩte matiramahe nginya mawĩra ma moko. Mũkareherwo andũ a kuma kũraihu ithuĩ a gũkũ tũkaga kũheo wĩra, ũngĩthiĩ na haha nĩ andũ igana nĩ andũ ta atano ũguo anake a gũkũ arĩa tũhetwo wĩra. Barabara ĩyo haha taũni nĩ ĩrenda bampu na nĩ tuoete ikinya tũgekĩra bampu cia tĩri nĩ ũndũ wa kũrakara. Na harĩ mathĩna maya kondori ta ma aikari a gũkũ Kangarĩ, mwĩhoko mũnene arĩ thirikari nene o gwata thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkorwo ĩkĩmarũmbũiya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Nĩ tũgũikĩria na tũkũririkanie kĩũria gitũ tũtanakĩamba gũthũmũra, hihi mwana waku nĩ amũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya thukuru ya secondary ĩrĩa ĩtetwo na hihi nĩ ũkenereire thukuru ĩyo etĩtwo. Kĩmura fundi stima ũrauga mũciari e Ndaka-inĩ na mwana etĩtwo day school Kajiado, ĩno thirikari ma. Harĩ mũndũ mũcokeirie hau etagwo Rehab Njihia, rĩu ariumaga atĩ ariumaga Ndaka-inĩ thaa cigana gũthiĩ Kajiado. Haya, Kevu Maish waku etĩtwo Kahuhia Girls ũroria ĩkũ. Gracie Gabriels mwana wake anyitĩte maxi 378 arafu aretwo Kanyarĩrĩ Secondary ndirĩ mũkenu. Wangu Thoish wangu ameitwa State House Girls iko wapi na niko Mandera. Kũrĩ ũrĩa ugĩte Mugumo Girls surely ũngĩta mwana mama Lucy Mubatha e Murang'a na maxi 408 atĩa, ũcio nĩ Hadasa Mwangi. Mary Mwangi ũrauga serikali imekuwa unfair kwa private schools. Pupils are very disappointed for what happened to their results as well as selection. Mtoto ako Nairobi ameitwa Othaya na ni day school. Aya, wa maitha Ndirango, ciana cia private nĩkĩ gĩtũmaga mamete cukuru cia day, surely very discouraged. Nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu. Tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerera thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro, ndũgagĩbacie mĩtambo.